Ũthuthuria ũrĩa wĩrĩga gwĩkwo thibitarĩ-inĩ ũyũ wonanirie wagi wa indo iria ciagĩrĩire cia ũrigitani, gũkorwo gũtarĩ na aruti a wĩra a kũigana, noho arũgamĩrĩri a thibitarĩ ũcio gũkorwo matarĩ na ũigĩrĩrĩki, ũndũ ũrĩa ũrerĩkana rĩu nĩ ũgũcenjia. Thibitarĩ wa Kĩrũgũya nĩ ũmwe wa thibitarĩ iria cikoretwo cikĩmũrĩkwo nĩ ũndũ wa kũhotoma kwa motungata ma ũrigitani na ikĩro cia thĩ cia ũtheru kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Igũrũ rĩa ũguo, gũkoretwo na ngucanio cia marigĩtarĩ na thirikari ya kaunti ĩno, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie aikari a gĩcigo gĩkĩ matũngio ruo na gĩtangĩko, aingĩ magĩthiĩ gwetha motungata ma ũrigitani kaunti-inĩ ingĩ. No rĩu kũrĩ na mwĩhoko thutha wa ngavana wa igũrũ kwanĩrĩra atĩ mweri-inĩ wa gatandatũ nĩ maratanya mwako ũrĩa ũrathiĩ na mbere thibitarĩ-inĩ wa Kĩrũgũya nĩ ũgũkorwo ũkĩrĩkĩrĩra nĩguo thibitarĩ ũyũ wararame ũheane motungata maingaingĩ ma ũrigitani na wambatĩrio ikĩro. Thibitarĩ ĩno nĩ gũkorwo level 5, nĩ gũkorwo na ICU, nĩ gũkorwo na HDU, nĩ gũkorwo na special ward ta cia burns na mother and child. Mũgarũ na hau kabere rĩrĩa andũ matangĩreciririe gũthiĩ gwetha motungata ma ũrigitani thibitarĩ-inĩ ũyũ, Waigũrũ arauga rĩu marĩheanaga motungata nginyagia marĩa aingĩ moĩ no monire thibitarĩ-inĩ iria irĩ kaunti-inĩ ya Nairobi. Ũngĩmĩrora nĩ ũkuona standard ĩrĩa tũramĩaka nayo ti standard ya kawaida, na nĩ ũndũ tũrenda andũ a Kĩrĩnyaga magakorwo nĩ maratungatĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire. Rũhonge rwa ũrigitani kaunti-inĩ ĩno nĩruo rwĩna gĩcunjĩ kĩa 30% kĩa bajeti ya kaunti ĩno, ũndũ ũrĩa ngavana aroiga nĩ ũgũteithĩrĩria kũnina ngucanio ya mĩcara ĩrĩa ĩkoretwo kuo rĩrĩ mĩhang'o ya kwandĩka arigitani angĩ ĩrathiĩ na mbere. Especially mwena wa health nĩ ũndũ nĩkuo twĩna andũ makĩria ya 1000 marutaga wĩra. Development percentage itũ nĩ hĩndĩ tũrageririe kũhĩtũkia ĩkahĩtũka 30%, ngwĩciria tũkinyĩtie 34, 34, 35%. Thengia wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti ĩno gũkorwo rũgũmĩirwo nĩ mathĩna maingĩ mĩaka-inĩ ya nahau kabere, rita rĩrĩ arwaru Kĩrĩnyaga matinahutio nĩ mathĩna marĩa maumanaga na mĩgomo ya marigĩtarĩ na atungati a arwaru nĩ tondũ kũngĩ makĩiga mĩro yao thĩ gũkũ mararĩ wĩra o ta mũtugo. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.